Utuhorere thimu 20 000 076. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kameme. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Ni wega ni guthii na mbere gutwarana hamwe na ithwi. Mwaka ukite marihi ma bonathi ya macani nimegukorwo mari iguru kumana na makinya maria matacukitio ni ruhonge rwa uramati wa macani rwa KTDA. Ni ndetweria irekereirio ni mwikariri giti wa bodino Enos Jeru akiuga ona mbeca cia mweri ni gukorwo ikiongerereka ihindini ori mwikariri giti wa zone 5 John Mithamo wa Suzana ndioriti atongoria kwaga kuingiria uteti uremi-ini uyu wainaine wa Kiarie ena ndetweno makiria. Hindi ya mucemanio gatagati ka rugameria matinga ma macani na rugameria fada cia macani kaunti-ini ya Kirinyaga ugitongorio ni muikarigiti wa bodi ya KTDA Enos Jeru kwaririria mitaratara ya kugacithia urimi wa macani. Jeru augite kuri na kilo milioni 90 cia macani iria iri thito-ini ya Mombasa maria matendetio na maratanyo kwendio kiambiriria-ini kia mwaka ukite. Kiria turekirira muno ni kuona murimi ongerere mbeca. Maundu maria turetete mogaruruku ni gukoragwa na volumes nyingi muno thiini wa thoko yetu ya Mombasa cia manjani maria mataimendie nundu wa gukora thoko eta kuthii wega. Ni turageria kuona uria tungiendia thaino ndora iguru uria tukumendia monthe makuru ni mathie manjani maria makuru. Bodi ino kugerera muikarigiti wa zone 5 John Mithamo wa Susana ni heanite mwihoko kuri arimi ati mbeca iria murimi amukagira o mweri ni ikuongerereka mwaka ukite na ho bonathi ni igakorwo yandandukite makirongoreria ciringi 50 hari kilo. Muoroto wetu eta strategic plan yetu kavinda ka miaka 5 turenda kuruta mbeca cia mweri ciume gwe ciringi 45 ino turarivaga tuonekana ni tukuivira ciringi 100. Arimi ni maikiti ihoya kuri thirikari kuguithia thogora wa fataraitha amu makoretwo makigura ciringi 3,500 na igakorwo igicererwo. Ikiririre undu uyu tukona murimi no ariva fertilizer kana muvuko wa fertilizer ciringi 1,000 kana 1,500 kuma kwi 2,500. KTDA ri na mufango wa kuongerera ikiro cia macani na makiendio nja wa bururi magakoragwo na maritwa ma matinga ma guku bururi-ini na hari ndugamano iria ikoretwo ikiyumiria urimi-ini wa macani ateti ni moritio matige kuingiria uteti ndeto-ini ya uramati wa macani. Propagandas kana mivuvu iria thiaga na guku yumanite na atongoria aria maikuo tukwendaga kwariria tumenyithia arimi propaganda icio matikarutwe njirari kana muorotori wa urimi. Twatiga tumecaria tutwara huku ngirire baini patikaona tukirete meciria andu twinyeje ndio mwaki wa wotero kuraihu na unajua mtu yote anataka kuongea habari ya majani chai angekuja kwa hii mkutano leo. Handu-ini ha Kameme TV kuma itinga-ini ria macani ria Kagaita kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Ni ngatho Wainaina ni undu wa riboti yo kuma kaunti ya Kirinyaga. Ameba a bodi ya Society ya arutani ya Metropolitan ni mahoete ruhonge rwa uramati wa Society SASLA wabici ya commissioner ya cooperatives hamwe na thirikari kuingirira ngucanio iria igumeire Society ino thutha wa kwirikana makiria ma ciringi bilioni 7.7 cia ameba ni ciaiyitwo bodi ino. Oho ni hoete ameba a Society ino kugia na wetereri
na kunyitanira nao amu ni magathikite mitaratara ya kurugamia thothaiti ino ringi ni kana ni magathikite mitaratara ya kurugamia thothaiti ino ringi. Wanjiko ni wotuharirie ripoti ino. Kura kwa makiria ma ciringi bilioni 7.7 nikuo gucungiriirie ndugamano iria ikoretwo thothaiti-ini ya arutani ya Metropolitan. Amemba aria mbeca ciao gutuikaga ciairwo makienda gucokerio mbeca ciao, nayo bodi igakorwo ikiuga ndiri na mbeca cia gucokia, kuona kura kwa mbeca ici ni gwathingithirie thothaiti ino. Mendekithia ma amemba ni indo imwe cia thothaiti ino ciendio niguo mariho mbeca ciao, indi atongoria aya maugite thogora wa utonga wao uria wandikitwo mabuku-ini nduratorana na thogora uria indo icio ingiendio. Angikorwo sako ndiri na mbeca icio tukwenda mendie mugunda uria wi Kajiado, mawendie wothe na manengere members aria maritaite, aria arwaru na angi ni arimu na acio othe ona aria mawithdrawite kuma sako manengerwo mbeca ciao. Riu aya twamoria ciuria cira wakinyire ha, andu aya ari ni marihaga mbeca matitucokagiria anja, gwiciria mathire magituika comfortable. Haha ndina allowances iria o makoretwo magitutirira, mundu sitting allowance aregutha 26 na ni sako turerwo irathua. This one does not make sense. Muikariri gite wa thothaiti ino Esther Kamau augite kuri na guoya mbeca iria ciurite ciaya gukorwo iri makiria ma ciringi bilioni 7.7, akiuria honge iria iramataga thothaiti SASRA, wabici ya kamishona wa thothaiti na thirikari kuingirira ndeto ino niguo amemba aria mbeca ciao ciorire macokerio. Ni turoria thirikari through SASRA tuote gwika forensic audit nigetha tumenye wega ni mbeca cigana ciorire. Esther augite ota bodi ni marire mitaratara ya kurugamia thothaiti ino ringi, akiuria amemba ayo kugia na gukiririria na gwitikira kunyitanira nao. Ni twambiriirie mitaratara mieru ya kugeria gucokia sako. Andu acio mathukirie sako ni mahetwo ni maguthitwo ni mathititwo ni thirikari no ni macoketie cira kugeria ukararia uria kuonekire thutha wa uthuthuria. No ithuĩ twita bodi ni turageria gucokia sako na ni turoria members aria mangikorwo moimite macoke, na aria mekuo ni tura make sure ati mishara yao ni maramiona immediately. Ihinda-ini riri thothaiti ino iri na amemba matanyihire 5,000 na aingi ao ni arutani kuma kaunti-ini ya Kiambu. Thirikari ituteithie na itutonyere nigetha ciana ici citu ihote kurihwo mishara yao. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiko. Na waki wa farafara uria urarugamite ni undu wa mbura nene iria irathii na mbere kura kaunti-ini ya Nyandarua ni ucokereirie na kurumirira kurugama kwa waki uyu. Aikari makoretwo magithinika na njira nene, no riu makigia na matanya ati ni kurikiriria niguo mahote kumiria magetha mao. Nyambura wa Kirumba niwe wina ripoti ino. Waki wa farafara uria urarugamitio kaunti-ini ya Nyandarua ni ucokereirie thutha wa mbura gukia icigo imwe cia kaunti ino. Akiaria thutha wa kurekereria matinga o hamwe na macini iria igukorwo igiteithiriria waki-ini uyu wa farafara icigo iria ikite mbura, gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha augite thirikari yake ni hariirie kung'ethanira na thina wa farafara na kuongerera kigina kiria gikoretwo gikigairwo kugacirithia mafarafara. Ugu ni turetekia twa combine farafara igwa kona contract na ici turaka na machinery ni tukuko tunyihitie wira ucio wa farafara muno. Hau kabere o wadi kaunti-ini ino iramukagira ciringi milioni 4 hari ugacirithia wa farafara, no thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni yongereire mbeca ici nginyanagia ciringi milioni 8 niguo guthaitira mafarafara kaunti-ini ino. Mwaka uyu turaheire o wodi milioni 8 icio ni iria turahuthira machinery citu cia thirikari. Twina machinery, twina madoza, twina ma excavator, twina marori, twina mabako na twina tomadi.
icio milioni 8 icio twandabu nĩ cia wĩra ũcio. Wadi-inĩ cia Rũriĩ na Kĩrĩta nĩ kũmwe kwa matũra marĩa thirikari ya kaunti yambĩte hema nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna wa barabara, aikari makiuga rĩu nĩ mekũhota kumĩria magetha mao. Barabara citũ ciuma thũku, ona tũrageragia nginya gwa kũgerera tũkaga, tũraigagĩrwo kũrĩa rũgongo nĩ tondũ nduthi ndĩngĩratonyire. Mĩhang'o ĩno nĩ ĩturĩire mbeũ njĩthĩ mawĩra, amu nĩo makoretwo makĩheo mawĩra mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia barabara ici. Maita mahiga rĩ, mahe yuthi, ndĩrona kũrĩa kũngĩ nĩ mahe yuthi wĩra wa kũharania mahiga, ona gũkũ ndũ kwĩna yuthi aingĩ mũno rĩ, reke mahe wĩra kũharania mahiga nĩgetha mbeca icio icoke mũno wa thirikari. Tũno marakĩrengwo magoti mbeca ici cirekate irenja mabarabara maya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba. Nĩ ngatho mũno makĩria Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ wega we ũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Ũyũ nĩ mũtamburũko wa mohoro, twĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩhũmũka oro rĩngĩ, ona twacokereria nĩ ngũkũmenyithia marĩa tũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya mathako.